Riri mbura nene yambĩrĩirie kura mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a itũra rĩa Kĩamba Moto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo marũrũnganĩte makiuga ciigana nĩ ciigana, kuona makoretwo makĩhoya atongoria mamaturĩre barabara, ndeto ĩrĩa ĩtakinyanagĩrio. Nĩtũrona ta tũtiganĩirio, tũrenda gũteithĩrĩrio gũthondekerwo bara. Ona ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ nĩtũreyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũhandwo tondũ na mĩtaro nĩ mĩtemeku, kana tũkũhanda waru kana tũkũhanda mbembe tondũ nĩ thũku biũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno gũkũ nĩ barabara. Barabara citũ gũkũ nĩ thũku biũ, ona hatirĩ handũ ha kumĩrĩria ona magetha maitũ mũgũnda, tarĩa tũkũgetha tũwaru, hatirĩ ngari ĩngĩũka ĩkue yumĩre. Ciana citũ igĩthiĩ cukuru no thĩna tondũ igeraga ndoro-inĩ, mĩtaro-inĩ, tondũ njĩra nĩ thũku biũ. Maugĩte barabara cia kũingĩra matũra-inĩ citiragereka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura, ndeto ĩrĩa ĩritũhĩtie mĩthiĩre mwena ũyũ. Na tuokĩrie tene tũgĩthurana, na rĩu ona tũigagĩrwo nĩ nduthi cia tũkua na kũrĩa rũgongo, tondũ mĩrigo ona tũngĩkorwo nayo ndĩngĩhota gũikũrũka, ngari no gũkwama. Tũiguĩre itha nĩgetha mũke mũtũthondekere barabara. Kwĩna rori haha thutha witũ ĩna thikũ 5 kuma rĩrĩa kwarĩ JNC, kana nĩ JNC kana nĩ JMC, kuma hĩndĩ ĩyo na mũkĩrora guo thutha witũ nĩ mũramĩona. Andũ haha nĩ tũrigĩtwo kana na rĩu nĩ bara, tũrenda tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Mĩmirĩrio ya magetha maitũ ĩna thĩna mũno mũingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ gũtirĩ njĩra cia kumĩria. Ona twagetha tũwaru ithũkagĩra kũu mĩgũnda nĩ ũndũ wa kwaga wa kũgeria. Na kuona itũra rĩrĩ rĩrĩ mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Kuresoi ya rũgongo na Moro, aikari maugĩte makoretwo magĩikanĩrio nĩ atongoria ona thengia wao gũkorwo magĩikĩria kura Kuresoi ya rũgongo, rĩu makĩenda atongoria ao kũmaririkana. Sasa sisi tunahesabiwa kwamba tuko katika Molo, lakini Kuresoi North, lakini ukiangalia kwamba Molo ndio karibu. Kwa hivyo kama wanaona ya kwamba sisi tunalemewa kukua katika Kuresoi North, watuelekeze Molo ili tuweze kukua watu wa kupiga kura katika eneo la Molo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamba gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.